Urecia ni hutagia mbea cia kworo uguo urecia ni hana tawe githini ndigire cia kwa hawa nona haria kaundu kau kani kamwaki kani kanjiriria we hau ri wabotige wira-ini ni urekwira kihumo ni aragiria munene uru waku ni urekwira mucai tutingiuga chamo tondu chamo actually aturaga uguo nona ni urekwira mucai ni urekwira kihumo na mwi wira-ini munyitanitio ni wabici number 3 ndi haha ni ndirekwira nyina ero riu tondu umuthi gutire umuthi ti andu aingi marahingura wira Nairobi no ndu wa guaya koguo riu egutinda mucii kai na ndatiga thimo nona gwikwanira kuu kau niko kacinga karia kahuagiririo riu uyu ungi urona ri giki mwaki urona ri amborore gacinga haria koimire ni gwikwanira na Paulo akereria Aroma akimera tigai gwikwanira nigetha mutikanekuirwo nona unginde muture maica maita riu wike hiko-ini miaka igana miaka 20 ndi kihiko-ini miaka maita meri mao ndaikari 1983 okay wari mwithi ndui mundu ramenya kuhikania ti mwana na twanjanitie nake 82 githiririkira ku githiririkira ku ni twambire kuria njaro uguo ta mwaka we wagaruria thirikari nona thirikari kigarura nawe ni thirikari wagaruraga na ndahuria John wa nyina wa Kihio ndamuhurie tondu kuthaka na kiria cheza na mwenyewe hapana cheza na mali kwi mundu wacema na nona no kumwikuira ati ari turu no kumwikuira no weri tondu ni andaga kioski au mena kamundu kagetagwo Mwema mana kioski na ni hwagiraga iria ria rucini kuo wewe main reason ni gwikuanira suspicion no rere Queen Mary ando makianjia ku date ri na ona mutanaingira serious ni hena expectations ikoragwo ho you know did I expect man kush ego tondu okahano ndatanya meciria-ini maku he uria mundu ukaga na tumatanya twa mundu tungiaga kumitwo ri tumatanya tu turehaga disagreements turehaga disagreement no turehaga out of uguo gwikuanira na kwaga trust mundu waku ungiaga trust nake from the word go na nundu ucio ndanauga guku maita maingi kana ni mwanake urathie gucema muiritu tambo mu trust kuma kiambiriria otherwise trust iyo yaga kuma kiambiriria ithiaga nginya mukure twi hamwe na yathie nginya mukure no menye ru mwaingirana uguo makuci arakiuga ni wagitonya gwake ni wambia gwikuira mundu uria nawe ndungikuirwo ukirio straight man kuci by the way ndungikorwo wina wasi wa gutiga thimu gwaku wikuire uria mwinake we wi mundu straightforward no problem ni ati there is nobody who is perfect yeah you are looking for perfection sure inabere trust ni kindu kimwe kikoragwo gigia bata muno na before trustite mwenzako ri wabe we trust tondu ngikorwo we mwenyewe utekwimenya ndurekura na wega ri ukuhota gukura na mundu waku atia na trust iyo niwe kinyagiria ndu horo wakwa gwika atia wa gwikuira kugu wa trust mwenzako we trust ucoke mu trust gwikuanira ni gwatira twajiriria wega na ndona tuguthie o wega rucini rwa muthi mwiroreri ngako gikunyitoge nigetha tugithi na mbere turahoro wa gutwithania kwaga gukorwo andu makiguana thiini wa kihiko kana thiini wa wendo maundu maya maimaga ku na no tugithi na mbere na gukimandiria twinageria ko thiini wa studio na ndikana tugithiaga na mbere gukunegeria ciringi 300 haria thiini wa mpesa yaku pay bill ni 5703131 account ni mkiugo ni jaza ciringi ni 99 akunegeria ciringi 300 5703131 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na nigukunegeria ciringi 300 hau thiini wa mpesa yaku gakorwo wi muhotani ririkana ahotani ni ere aria gukorwo ginegeria thiini wa ikereka riri twajiriria wega kwaga kwihokana kana gwikuanira muraikara tariri ni kiugo ndiretha ta ni suspect ni mwe nyumba ni nyuo ni mwe suspect na thina uria koragwo ho muno ri
ni na timu wa ithe witu ndiraingirira mwena wake ri tondu riu haha we are endangered species ni riria riothe inyuĩ mũtuĩkaga nĩ inyuĩ accusers atumia riu accusers prosecutors na judges at the same time. At the same time. Yes. Ndaingira nyumba wani accuse wani prosecute na wani judge. Ona ndunahe chance nginya ona ya kwĩdefend. Hatikoragwo mutumia ndaheaga muthuri chance orona ĩmwe ya kwĩtetera. Kana ya tondu riu ona ndaria ri ona uguo ndiraria ri ti guthikĩrĩria ũrathikĩrĩria nĩ gweterera wetereire ndĩkie kwaria ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Ndiye kanona yani wetereire ndĩkie kwaria ti guthikĩrĩria ũrathikĩrĩria wetereire ndĩkie kwaria ona nĩ ũkũnja nĩ warĩkia ngũkwĩraga atĩrĩrĩ yani ndiye kanona yani uguo wothe ndoiga ri it's useless to you tondu already ri hari ũrĩa ũnjanjire hari ũrĩa ũnjanjire nĩguo he rĩmwe rĩrĩ Queen Mary uguo mani kucharagwa he rĩmwe nĩ mane gũkoragwo na disagreement no he rĩmwe cihaga especially rĩrĩa andũ gwĩciria me maria haru nĩguo mbeca kũhara nĩ ũndũ ũmwe that's true na ona rĩrĩa andũ me mataikaranĩtie mũno mũtiũwaine ta rĩu gwĩciria no ngenyunyi na yawe mũkona disagreement issue no exactly andũ arĩa maranjĩrĩria ta rĩu na arĩa mokaga counseling rĩ gwaku rĩ nĩ nduonaga andũ arĩa me stages nĩguo ndĩmeraga nĩ kĩrĩ stages 7 years yes 1 to 5 gũthiaga atĩrĩra nĩ njugaga maita maingĩ na ngera nginya arĩa marakĩhikania thaa ici arĩa marendana na arĩa me kĩhiko-inĩ kuma 0 to 5 years ati how disagreement no nginya irionekana na bara andũ nĩ marũaga ona nyina wa werũ nĩ njũĩ nĩ ainũkirio maita maingĩ kwao wakwa ndarĩ ora no twanakiranĩra wega gwĩtua mũraibaĩni gũkiranĩra twanakiranĩra kũndwo na nĩ njũru na nĩ mĩaka ĩyo ya 0 to 5 years nĩkĩ no sinzi waimana kũrĩa ũraimire ukirakirio na njoroge na mburu na kĩnendu marakwendaga na kĩhumo nake mũthuri rĩ nake arakĩrĩ na cirũ na macĩ na gacoki marakĩmwendaga niĩ no auga nini reke gũtinde ndathikana rĩrĩ ka video kagendronire ndĩrahunjagia atĩ mũtumia akĩ walk down the aisle we akoragwo akiuga oh my god I'm so beautiful I can't wait to set mũthuri ega ngai ndikahatire ĩngĩ ndigathiĩ kũwinda rĩngĩ please ndikaingĩra rĩngĩ mũtumia ũcio akoragwo arĩkĩtie ũhoro agĩgathiĩ kuoya mĩhĩtwa akoragwo arĩkĩtie ũhoro ona akoragwo arĩte andũ othe niĩ nĩ ndahikire tigana na no mũndũrũme by the way nĩ ũronire ũngĩ ndĩronire ũngĩ nĩ ndĩ mathiĩte ũguo anyitĩte mũtumia wake ona no aratext nĩ uliona hiyo kitu thimũ-inĩ agĩtext no akwĩra textaga ũ nona rĩu suspicion iria tũraria ũhoro wacio but it's your big mũbea nĩ oire thimũ ĩyo Pastor Kush nĩ oire thimũ akĩmwĩra excuse me tondũ mwanake nĩ ahanire nĩ arerigwo na message ĩrĩa yarĩ hau you can't imagine tondũ aratext side chick aratext kairĩtu kangĩ nae haha anyite mũingĩ wĩna neti athiĩte harĩa mbere no rĩu hau na ndĩna disagreement yambĩria hau because hata bibi harusi alishajua no muunderstandaga atĩrĩrĩa mũbĩa kana pastor tũroria hiki na mũhikania harĩa mbere nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe muunderstandaga kĩũria kĩu atĩa we wĩtaũkagwo atĩa tondũ nĩ mũragio nĩ ũgũtiga tondũ atumia matiũragio atumia nĩ mũragio nĩ tũtiũragio both sides no ũtarĩ weka ũhiki nĩ maũndũ mothe mareka kateka mũnyamũ kĩũria gĩkĩ atĩ nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe rĩ kendaga gũkuonia atĩrĩrĩ we nĩ gũthurwo wathurwo ti atĩ agũthura nĩ kwaga otherwise hena options both sides sure both sides niĩ ndeteire nyina aroiga atĩrĩrĩ aca ndikoragwo ma ngai na tũikarĩte nake tondũ twerũhirio hiki 1990 1990 nĩguo twerũhirio hiki ta njia tũikaranĩtie kuma 83 1990 ĩyo nĩ mĩaka igana nĩ mũgwanja na ma oigire nĩ ngũmatiga ngoria mĩaka mũgwanja rĩ agĩrwo nĩ kuga atĩa agĩrwo nĩ kwĩra mũtungatĩri Kamau ndatigire na nĩ wega nĩ harĩa ngugaga nona hau ngugaga ha 0 to 5 years hau rĩu nĩho hakoragwo na disagreement nĩ ũndũ wa anja ĩyo aroka kuga ya nyina wa werũ tondũ ũgĩgatiga acio mwarĩ nao tondũ na nĩ wega haha andũ manyite tondũ andũ amwe metuaga nĩ ta moimĩte igũrũ makagwa thĩ ũkĩenda nyina wa werũ ndũgexpect nĩwe warĩ wa mbere kũmwenda
Ona mundurume ule wari save thiini wa thi no Adamu tondu gutiari mundurume ungi wa gucindanira riu ni ndiramenya umuthi nyina wa ndake hiki nake gutiari mundu competition ni atiari Adamu na Hawa ri mari ho na riu ri ona Adamu ndetigagira nyamu tondu gutiri nyamu ingiunira ritho no ndikigui giakwa ndaigatire kiakaraga nyumba ndaga igaikaraga nyumba ndonire ngithakia nyina wa ngiona giaka atiriri one agukira gethi gigata ndiri koragwo na ngui nyumba riu ikoro itingira nyumba ngui by the way ona ngikenda we gokorwo na ngui urarira nawe muthikiria unjigue ngui urarira na muthuri tutindaga muci mutumia waku no tirika gwangicihe irio na ki tukanagerie kuhura mutumia ucio tondu we ni wiko attack haya na ni uthikiririe on that point about on that point tiga ni point ino ndikore tondu irio mutaratara-ini ndathire na nyina wa Rosaliti ngimuiga hau ndagika 30 ngari-ini tukeria na muthuri ungi kuu iguru ndagika 30 ngiuka ndanjariirie ona ndirakunyona na ngirire nginya mucii ni kurakara ni kumuiga ngari-ini ngiona riu ri mundu ni ahitirie tondu riri ona ndirageria kumuria ndaranjariria muthenya ungi ngiuka na ngui ngari-ini ngimiiga 5:30 ndacoka ngari-ini yandugirire keni hagi kiinia mutingo we ni kiungithia na kio ngari-ini disagreement ciumaga ta hau tondu riri wa mutiga ngari-ini no ndunamu explainira he handu manikucie kugita niho ngwendaga gucokia ati atumia ni turegaga guthikiriria uria muthuri aroiga taru thaa ici ndurigaga guku kameme ni utigire wera nyina wa kuria wathii ndira turakeritio roho ai ni wanyita i wamwira ni roka kameme ndiramwira ndiroka kameme koguo arathondekera nguo tondu athuri ndigekira iratu in case kungiumira undu ni kunyita iratu uhiuke ta huyo arakwira kirio gwikira ni na tukabanga na ndanakuhe ciana ndigi tareke tutige kwaria horo wa gwakwa muno tondu aigua tuikarite miaka 40 niguo na kwina andu ngimena thiku igiri niguo na kwina mutumia ungi wina nda ya mbere ni ndi arahiki kwina andu angi riu ta musai riu mwana ona ndaninite mieri 5 nona kwina ungi riu to riu wikiritie haha ndari ahika uyu wikiritie ni muhiku eigua mamwira ndari iko iki wiki atarieka nona riu andu aria mena thina uria muru wa gwikuanira ni rika riri ini riu ithua kuru ri ona ungi wa nyina wa rwakwa urogote niki ndigitie miaka 40 atiri niki ni kundigarite no riu andu aya nini ri mena thina muingi muno tondu he kiugo ugire tukianjia ndaingirire kihiko-ini na expectations nikoragwo ho nona expectations no riri ndiaikarite thi nigetha ndue expectations iria nguingira nacio ri ndiaikarite thi na muthuri wakwa tugaci discuss koguo ni ndaingirie na ciakwa nake agiuka na ciake na agicoka agika uru muno mutumia wakwa na muthuri wakwa agika uru muno akiingira hari nie akeningithania na ngania nona akeningithania kendo reka negwika kana ta njemu no na rigiona riri ona hihi na ni kumuria ndamuria ri ona kaingi ni mundu ni arigithanagia na uria onire agikura baba itu ekagira mamio background ni tumaga na riri queen magoka we background yaku uri kurite he baba wanyu ri no na gore baba wanyu atecaga mamu wanyu in one way or another kuguo ri tondu ngihotire ku fight baba wanyu go kana baba wanyu thiini waku nigetha fight riu mundu meri uri muhuraga mbara iria wagirirwo kuhura thoguo no tondu mutingihotire kwarania thoguo ri uhuraga u riu mundu me waturaga rigagwo tiri riu nikindeka kumbe tiwe ona tiwe mundu me tiwe wina thina ni baba wanyu urahura nake agoka kuhura mami wao uria warumaga ithe na kumucinura background by the ina background ri ikarehe crash ingi ukarigwo riu what type of marriage is this and do you know that is very true na andu aingi me kihiko-ini ni mathiaga kuringana na uria kwao kwahanaga mamu wao aturagio mariko-ini koguo mundu ucio na ndoi wendo ni kuga atia twi hamwe na nikio thiku citurerwo atiriri hindi ria wina muthuru waku hau ri uria mureka mumenye ciana ni irona uria muraraniria ciana ni irarora
na nikio twiragwo wainukari wirute kuhagi mutumia waku wirute kumwariria wega ciana ikionaga no ndugagike maundu makiri moru mbere ya ciana no kaundu kau ga kuhimbiria kaundu kau ga kugeithia mundu waku waingira immediately on the waingira nyumba wirute kugeithia andu aria me nyumba wakora mami anjiria ati wirute gukora mutumia waku kitchen ciana ikona dadi akinya akora mutumia kitchen ena mihango amuhimbiria muhage amura watinda atia no ti guko rutururite mundu mami anjiria ati ndi salary for Fauru tatiganaga na thoguo agakuhura ndi na ihu na ndaciara itari na ihu na itaciarite ri baba wanyu ahuro mugatigana nake ni thoguo yani mami agia nda noguo atahuragwo nagia mwana tondu baba ari murori mami baba niwe wahiuhagiria baba ahiuhagiria mami wega viu ithie kwi mwana tutire twaga mutwe wa ng'ombe nyungu nona na ni twafiragirwo nginya thubu ina igunyu baba ndoyo guo mutore ndukurio uyu utari urathira ikahurwo guo ma tukarika na ithu twari mundu ciari hinya ciari hinya muno. What I'm trying to say is udumwe wanagiria suspect mutumia wakwa kana ndimugutheri ni uria mami twanarara kiugo kia nguku nona undu ucio ni ndauthuire no gatuma thure baba na kuo ndahikia mutumia wakwa ri ni ndendire kweheria kiundu kiu biu mutumia wakwa ona tungihitania ni ndirimwira ukira tuthitoro tukanjaririe ona njira uguo nganyita guoko tugathiuri and that is the way tugathiuri tukanga muhumbira ngakimugutha kanini uguo kanjaririe ndukahutirie no gutirikia tutaninite muku niguo please ito mutibati gugiukira uria mukiraire kiregete ya wangi ukite wete Westland Queen Mary ha miaka no 0 to 5 years yo njira ya Westland kugira peponi ukite riu ri ha hena complexity nyingi muno ni mwagia mwana niguo Besa ni mwajia riu nitugire ni mwahara kana ni cioka nyingi turi ho haya ni mwari goru mugoika ate ko mundu wakwa mwendete utari kanyamu riu ni agia bia ni amenya tumai ni amenya uri ongi ni amenya thuti ni atia ni tuguka hau miaka no 0 to 7 ri maundu maria macenjagia magicungiriria disagreements ici tugithie na mbere muradi wa Kameme TV gakunyitwo gani uthi na mbere na kwaraniria na ithui turaria uhoro wa gukorwo tugituithania kwaga wendo kana kwa kuiguithania thini wa kigo disagreements iria ciukaga muno makiria he andu aria kihiko kiao ni kinini no hindi mareyaka no hindi maranjiriria tukiga na aria makoretwo hono magitutaririe guthiaga atia ririkana tugithia na mbere nguririkania cigie mutu wa tupike tondu niguo mutu uri uraruga ngima njega muno makuria kuria riko ru maundu ni macenjetie ngima ya mutu wa tupike no yo turaiga niyo njega tondu mutu uyu ni muhuthu muno kuruga ngima naguo wina kiria giothe mwiri urabatara na ni ngima itarabatara kuria ndio na gitoe no ngima very soft ngima njega muno makiria na mutu uyu wa tupike gutire handu tangiwona duka-ini ri hakuhi nawe supermarket waigira kiosk waigira ku wetie mutu wa tupike ni ukuona ugathie kuria muci ukahariria ngima yaku andu makaria magaikara maria kenu ngima ni ya mutu wa tupike uria ungioneka handu hothe ni twathi na mbe na kwaraniria na gwira kwaraniria ni kwendana tondu andu makiraniire mati andu makiraniire matiaranagiria matiendanite niguo riu ngoragi horo wa haha ni mwagia ciana itha mbeca ni cioka nyingi kana cia hwa umwahara mundu afutwo wira he maundu mokaga atiriri communication is the best key here mukimenyana na mundu waku na ni njugaga maita maingi utana muingiria kwanyu amba mumenyane na miaranirio kwaraniria niki ndui mwaraniria ha no kumenya mundu uyu akoragwo hana atia mikire yake ya maundu meciririe yake tondu kwi andu o uguo mwana kucie kuga atiri kwi andu matoi guthikiriria reason they don't have a reasoning ear ati uyu akiaria ni uhiukire kurehe decision na nginya nduramenya ni atie kumaanishaga nduramenya kiambiriria kiohoro na kirikiriro andu aingiara marahikania ri matangeikara thi maranirie ri tondu no sinzi ni guthiaga atiriri ni ukoranaga na gitonga na heka yitu karanjuritie atiriri mam ukienda mundu bati kurora mbia kana bati kurora wendo
na ugakora na mundu waku uria Ngai agiathanite ni ugakuhingia ri wa muhikia na mbeca twi hamwe mukiendane na mbio na agutwara Kempis ngiaga gutwara Mombasa agutwara kuria kungi no mwahikania mugeni na miaka iri mbeca cigathira expectation iro kugaga mbeca ni ciathira angikorwo mutieranirie hari ati ni kuri hindi ya kwaga na kugia ri kihiko ni githiraga tondu kairitu gaka konetio gutwarwo mikawa ino minene mbeca ni ciathira erwo riu kubavu na riu no ikare nyumba arutwo wira muthuri wake aroima kwi aroima ndakamutwara handu na amenyerete we kuriaga irio cia mukawa by the way hau muno amenyerete kuriaga irio cia mukawa raji rucini atwa breakfast akaria heavy breakfast agacoka gatwarwo akaria nyama hwaini koguo gutire kuruga acoka muturire wakinya wa cenjia tondu ni gugicenjagia miaka iri igithira kihiko-ini na hindi muthumi uyu ni muciaire muthuri bia ni ciathira na nie ona ndoe nginya guthugua thaburia disagreement ikambia kwa we ni wamenire we ndo nitiritagora wanitiritire ni wonire angia guturiti no mutumia ndaranda saria atiriri tondu communication ni yaregire kuigwo ni kihiko-ini giki ni to he communication ni gwera tukehe man kushiri gutire mundu uri waingerio kirathi agathoma communication ni tha ici ndi mugimia mugima ni hindi ndirathoma na ni tondu ndirathoma kothi gutire na thomithio mathabu githungu na iringi ni gakoge gapati kanini muno na ni tugaga communication na kaige communication man kushe undu ugire no hari ha mutumia uri utigiirwo bia muthuri ni atigire gabeti muci muthuri ahurire bia kumana na muhutie mbeca icio ikou ni communication ni tondu to kwaraniria ni ura ndirakwariria it is not what you say but how you are saying it man push communication ri number 1 twagirwo tumenye ndiuga ati na gikuno ni exchange of the feelings gucenjania mawiwi yes nona iyo ni communication communication ri ti maundu maingi mari andu aingi makoragwo makirora ati tura communicate wega na tondu ndirakupampu na mbia tondu ni ndireka sex all the time by the way nyambe njiri andu sex ndiri wendo yongagirira undu ucio ndwongagirira ona wendo ona wa teni sex ndiongagirira na korwo ni yongagirira that's reason mutigire divorce niguo yeah mutigire divorce na sex you can do it anywhere anytime tondu indo cia kuruta wira ucio ri ona gutire mundu uriganagirwo matharaita mothe ukoragwo na ki so you can do it anywhere anytime no twakinya kiria kibondaga andu biu ri this relationship ri yakagwo wega ni communication waraniria nona taru mutumia wakwa ni athuire gucautirwo na ni uguo I know it niwe wakwirire riu ria mbere fiu niwe wakwirire pio tuo wanjirire ni kuona ni nie mwenyewe ati nginyona kindu kingiguthanja ku niona mutumia wakwa ni acenji ndendete gucautirwo na niguo ciana ciakwa nacio ciothe ihana itiendete gucautirwo nacio iticautanagĩra nona no niĩ rĩ nĩ ndĩthĩna niĩ ndĩ kamero niĩ nĩ ngũgũcautĩra nona kayũ nĩ ndĩ kanene na niĩ mĩario yakwa rĩ ti kĩndũ very attractive to niĩ gũgũcinũra gũkũruma gũkũhũra nĩ raithi citikoragwo haraya na niĩ nginya bara niĩ rĩ to ndanathiĩ borithi rĩ no njera itarĩ ndathiĩ rĩ na rũmande ndirĩ ndathiĩ niĩ marĩa mothe ndanathiĩ borithi na ngarũgama igoti-inĩ nĩ disturbing peace ũthararia thayũ niĩ nginya kĩrabu niĩ ndarũgamagia thakame gĩkahingwo gĩkahingwo no anyita na hau ndĩrenda ũnyite gĩkahingwo nĩ two parties itahanaine nona no mutumia wakwa rĩ nĩ ona no agũithie ngirathi ũguo igĩte oh my god Ngai kamũria nĩkĩ mama niĩ makĩte nĩkĩ kũgũithia ndagũithia ngirathi na nĩwaigua ehika koguo rĩ ũkalan tondũ wĩ mũgĩ rĩ ũkalan ndendaga gũcautĩrwo nona na koguo ingĩenda kũmũturia rĩ nĩ njũĩ no kũmũcautĩra no rĩu rĩ ndiramũturia wake koguo rĩ ona haha ona communication igĩũka gũthũka rĩ ti atĩ mũndũ arathũkia atekũmenya nyaramenya andũ aingĩ nĩ arĩa mamenyaga ũrĩa mareka weak point ya mũndũ nona nĩ arĩa mamenyaga ũrĩa mareka
na nĩ arĩa makoragwo magĩciria atĩ nĩ akahikia Mr. Right kana Mrs. Right kana Miss Right. No, there is no Miss Right or Mr. Right. Yeah? Na nĩkĩo ngwĩrire haha atĩrĩrĩ, nobody is perfect. We are all looking for perfection. Thĩinĩ wa kĩhiko nĩ gũthondekana tũthondekana. Nĩ gũthondekana tũthondekanaga. Tia ngwĩciria wahikia mũraika. Ona harĩ hĩndĩ ndathomithagia couple seminar ngĩmera, tarora mũtumia waku makĩrora na ũguo. Ngĩmwĩra ta imagine ũcio ti mũtumia waku. No ũcio ti mũthuri guo. Makĩndora rĩu othe ũguo. Nĩkĩ? Rĩu metereire ngĩmera mũtumia waku na mũthuri waku rĩ, mũtwe waku. Kiu warora rĩ nĩ material. Uhetwo uthondeke kĩrĩa kĩ mũtwe. Tukiaria horo wa communication rĩ, kai wiga ni exchange of feelings. Nĩ gũcenjania mawĩigwi. Ndĩraigua ndĩ mũrakaru, ndĩraigua itarĩ mũkenu. No hatingĩkorwo na ndũngĩhota kwĩyaria hatarĩ handũ raigua wĩ safe. Kana ndũngĩhoka mũndũ na mawĩigwi maku. Koguo angĩkorwo ndĩraigua ĩno nĩ safe space rĩ, ndikwaria. Ha nĩ horu andũ mokaga magakiranĩra tondũ nĩ wahĩtĩria rĩa mbere nĩ wahũthĩra mbia cia bithi weka ũrĩa ũngĩ mamwanyũrĩra ũkio tanjĩrĩte nĩ oka nĩ angoma maũndũ mau mothe marehaga disagreement. Mwana nĩ aciarirwo gũtirĩ mbia cia diaper ndũraiga gũtirĩ rĩu nĩ wabura no tondũ harĩa hatirĩ na safe space ndaria nĩ ũngũmaga rĩ ũgeka atĩa ũgatumia na wewe rĩ nĩ your highest degree of wisdom gũtumia ũkĩhũra cold war nĩ wisdom no kũhũra cold war Kenya ngwĩre ũngĩenda gũtũria mũciĩ menya gũkira menya gũtumia na nĩ mũgagi solve maũndũ matisovagwo nĩ gũcautanĩra no ndiga gũcauta maũndũ matisovagwo nĩ gũitĩrĩra ruo rwaku harĩ ũrĩa ũngĩ okay nona nĩ ndĩ maruo maingĩ mũno ndanaruta wĩra ngatunywo mbia na my wife nĩ ekũ-expectaga he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũhingia rĩu rĩ ndirehota kũmwĩra nĩ ndunyirwo mbia tondũ nĩ ũhũthũ na ndĩmwĩre ta maka ndĩmũtunye mbeca ũigue mũndũ erĩtwo kawĩ mwana nĩkũraringana na ũrĩa mũndũ no ndigĩre mũtumia wakwa mbeca nyingĩ ngĩ-expect maũndũ marĩa mothe tũrabangĩte nĩ ekũhi moke maũndũ mangĩ mana gũkũ agenti eke atani consultate agacoka kũnjĩtia mbeca cia gwĩka ũrĩa ndamũtigĩire na ngĩmũtigĩra mbeca cia gwĩka haya hano ndĩrenda atĩrĩrĩ queen witũ ũgĩthiĩ kwaria sorry nĩ gũkũhĩta atĩ tiga gũitĩrĩra mang'ũrĩ na marakara maku harĩ ũrĩa mũikaraga nake nyũmba Biblia ĩkoiga cast your burdens unto Jesus. For he cares for you. I am not Jesus. Tarekei njuge hau na maundu mau by the way ni wega ni tondu Samuel ni machangamaga muno na ndiramenya na thikiriria itu me hau mage ndanyitirira uguo nyitireire muno tuthie matukainde tucokere thutha kahinda gatakiri kuraihu tori horo tugutuithania atia kwaga kuiguana thiini wa kihiko tugicokereria no gukunengeria ciringi 300 bata ni ugeria hara thiini wa 5703131 account name kiugo ni Jaza na tucokererie na dereti ndukae guthie haraya turacokereria Kameme TV. Limuplus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Hello!
ritwa njitagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna ni yambiriirie gikaro kigia ciana gitagwo Eloi Children's Home twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya koguo andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mathekania na Ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari ike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mutsia gukwariria Ni gute gutheri. nie Ndona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma. Komaka na Gor Mandri shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, pin and win. Kumbuka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Akili akili uyone akili ena thire ugi wiragwo ndi umenyo nikio Kameme TV toko tafarira jeru ya ciana ya Akili Kids. akili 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 Riu ciana ciothe ni cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria Enea enyera. Enyera. Gunea geshika. Gugu geshika. na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. ifuku sukuru sukuru Ni o mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. akili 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 no hena odomwe wathe twagicokereria mwiroreri wa Kameme TV ni Wednesday njega rucini rwega tugithi na mbere na gukorwo tugikiranĩria guku thiini wa studio citu na tugithi na mbere na kuhunjia thayo thiini wa bururi witu o uria gwithite na mbere na guikarana na otha thayo kure thiini wa micii tondu tuguo tugire andu no nginya marethio guo magakorofana magakorwo matekuiguithania no that does not mean ati hiko ithire relationships ithire na andu matikwaraniria aca no nginya twethe kihonia gia gikorwo tugisolve maundu maya mothe no tuguo gutari kahinda gatari kuraya no ndikunengeria ciringi 300 wathi hau thiini wa M-Pesa ya kwekira paybill ya 570 31 account ni mwikire kiugo jaza ni wikire ciringi ciaku 99 na Dhahabu Microfinance Bank magakuhe mweke wa gukorwo wina mbeca thiini wa muhuko waku especially we muhuri wa biashara we wina tuguku twaku we wina ng'ombe ciaku we wina saruni yaku ngenda gukorwo kioya stock kana ngenda gwika undu uria ungi ni maramenya ati wina maundu marathie na mbere na rimwe ihinda kwa ihinda no ufatare roni na ni ngombo ririhaga interest ethe muno makiria na o muthenya ririhaga kanyamu kanini taru ungioya ungikorwo ni enda guthi kwa stock ya saruni kana ni indo cia kinyuthi uragira kana ni kiria kingi ungioya ciringi ciaku 5,000 ungikomberwo 5,000 ri o muthenya ririhaga ciringi 200 no ni ugukorwo witeithĩtie wekira stock yaku ira-ini ukagira tumaguta ukagira braids wakindando na magikuriha nayo akirihaga ciringi 200 o muthenya kugo interest ethe na o
muthenya ni 200 shillings. Ungenda kwaraniria nao no hote gukorwo kimanyita kugerera namba ciao cia thimu ni cio 0727 880 0727 880 na ni kuri mu Kenya wothe Kenya handu ya Roma no hote gukorwo kimukira ngombo yo no ngenda kumariria ni haria Reliance Park ya gorofa ya mbere ni ho mari haha mwena wa Kamakis kungathania na Green Sport Gardens ni Dhahabu Microfinance Bank ugakiriha na njira njega. Ithu twagithie na mbere gukuthiini wa studio no mbere ndaya ni kunengeria muhotani shekeri shiringi 300 Cindy Waithera niwe muhotani witu wa gatatu niwe wehotanire 300,000 Kenyan shillings na gakimunengeria nake shiringi 300. Cindy, good morning. Waithera negutuko tukikiranĩria nake kahinda gatakĩrĩ kuraya nigetha tukimunengerie shekeri icio no na ngakiona mwithini wa mutambo mundu gwitwo Kamau Akimaringa gikuona ukaiga ndereti ni njega muno makiria we ta kihiko giakwa tutigana nakio kirio hau kanjira salimia the panelist mageithike muno ni ngatho cia mwanya muno makiria kuria mwena wa Facebook gakiona mwikuo muno makiria na ni wega ndikimurike na wandu eri kana atatu aria makiriho na marakiuga ni manyitanire na ithuĩ ta mundu ogwitwo Grace gagikuona kaiga ni ngatho na mundu gwitwo Buddha wa mai Grace mahinda ona we kuria kia matheri tundine mwire arume ni maremirwo ni wira wao haya nitugioka hau nake mundu gwitwo Waithera ni agicokereria ni getukuminyitukie tukianirie nake Waithera we mwega ndi mwega biũ we we ndi na ũru we mwena ũrĩkũ ndi haha Gĩthũrai ndiki wikaga kũu njũrũragio tũmatunda aha umuthi ni ugirite murigo ni ngirite no ndiambitie kwendia okay ni hindi urehariria ni wenda kugirwo tene mapema ndio best ni ugiraga ku nguraga gũkũ Gĩthũrai okay gacoka ngoruria riu gũkũ Roysambu uguo niguo haso njegeo biũ no akiria munyaka kuria mwena wa Jaza ne ngugeretie niwe wehotania shiringi 300 Waithera ati yes Ngai mwathani 300 niguo we nindashokia ngatho karibu sana ni wega muno ukigena muthenya mwega na thayo muno ku Gĩthũrai na inyetaguo asante haya tugagicokereria guku thini wa Kameme TV tugigikiria ni tukwaragia cigie communication na he point go kunyithiririo ogwo gwiririo nyithiririo ogwo tutanaikiria ya na mankushi kugite mundu okaga akaria akerwo na riko ni urekirio no kamuria kai na uraiya gombia we mwana na miario iyo ni koragwo iri miuru na nikio rono na bururi witu by the way andu mahanite ogwo tondu micii ti kwega micii kwaga thayo bururi nduri hindi ukihona tondu taru thaa ici ona ara maroimira matiroimira ni kindu kingi ndari mbia uyu ni muthuri ndari mbeca na mutumia wake ndarenda ku admit muthuri wake ni agite mbeca for now ito ndagiturite ogwo gwo amwira nduri mbia ri so ngurie maigwa ithe wangania gutiri na iria muthi mama ni ndiri na mbeca kana ukaigwa muthuri aria kiundu kiho urenda nditwe mbia mundie sawa sawa mundu ucio no igwa erwo ithe wangania gutire iria twi hamwe thaa ici ona thaa ici turaria ni twi kuri ona andu mana experience that ithe wangania hakuna maziwa ya chai murenda ndwike iria mundie mundu ucio arehe argument right away tondu mutumia uyu ri ndegukwiraga na uru ni tondu you are the principal na ni monake mutumia uyu ndari kindu kana ringi ni housewife na ni akwira kwaria magutire iria tondu kunywa gwo cai o muthenya twi hamwe na ira ni muranyuite no muthi gutire na ni thiru na ukwendaga werwo na wamuria atiriri waga ugi waga wisdom wamuria atiriri ndi na mbia murenda ndwike mbeca mundie ti murenda ndwike iria munywe kindu ta kiu miario yo the moment wa mireheri uria nake aga ugiri uria wacokerio aga ugi nake acokagia atiriri no tukunywa ngirikiri twika kana urenda tutwike atia urenda tukaiye ya miario eyo na andu aingi ni maranagirio koguo hau haga ugi umwe wanyu age ugi nginya bara ni yonekana no hau ri ciana nacio ni ciona maundu mara murekana koguo habataraga ugi wi iguru muno between the accuser
na mwakiuso twi hamwe the accusee the accuser and the accusee riu gakora atiriri thata ici ni undu woguo kwakite mbeca kwaria matondu bururi nduri na mbia ri miario iyo mutumia ariria muthuri wake oguo ri muthuri onaga atiriri riu ni haha ona hatiri na thayo nyumba ino ndiri na thayo reke nyume nyumba thina ku athina ku gutungana naki na maandamano akona tondu gutiri no ndungi ni guturire ihiga gutiri na mbia na gutiri kundu no muthe ona gutiri kundu ingithie thukume tondu kwina maandamano ri ni no njoire ihiga njikie akaungana na andu angi matari na mitugo miega no niki ni tondu ni aingatirwo na miario kuma muci nake aga ugi wa kuhota kumenya atiriri miario ino ndaririo ri mundu ukundite bina akienaga stress ni kwagaraga otherwise na ndari na mundu ungi wa kwiitururira na niho hau ngenda kuga atiriri nonsense hindira riothe mwakorwo na mwena mwendwa waku ri mama maheana ikanya tondu mundu ucio atigire maundu agitiga andu aingina na kou agikuoya we wito companion wake umukuagire mathina twi hamwe tondu riria mundu waku arwara na maanisha atiri gukuira mathina taru mundu waku murwaru kwaria mari I have seen so many people na by the way ngiamba kwari horo wa ndwari ni ngwenda kuhoera kairitu gaitu gekuria KU rifaro ke gakoretwo ke ICU for 2 months kairitu o kanini we na kairitu kau nonsense ni gakoretwo na ndwari na ndwari ino ndio imana na maundu mangi imana horo wa gukorwo gukuanira mirigo yo ndirari horo wayo na ni wadirikania twina murwaru wike yuri faro na akoretwo ya ICU 2 good months iguru ria tu gukorwo wendo-ini utari na twi hamwe utari na mwerekera na ngai wa muahonie kairitu kwa gwetwo rita ngai wa muonekanire riu ri gukuanira mirigo in this way mundu waku ni akirwara kana mundu waku ni akiguthwo na ihiga akiuma Nairobi we Kameme atungana na maandamano na daima awia ni akiguthwo kuguru ni oineka kuguru na ni muthuri guo umute ithe ndukibati kumuoya no kuyo undu uyu wa thina uyu wakorwo naguo no kimuige hau no kimunasi toru ni waku na nikio for better for us man push ni ukwaritio horo wa gukira nikuo kwega no tuthathaurire tondu ari he mundu ungimite tondu ni kuri tofauti ya gukira kuu ni kuri tofauti ya kugukira na cold war well itanamba ukinya hau ni ngwenda gucokeria ngatho eroreri itu aria matwirораgira tau ni ngwenda kwira amwe kure Michigan ngai akurathime muno amo na njire Ruse Sonko ya Atlanta niguo ngai akurathime muno njire wa matahe ni wa matahe ni kiboko kia mundu na niwe uheaga wanjagiria kunjikiria mbeca ni ni hoyaga mbia to ni ndirutaga wira ungi wi guku kuhoya mbia mundu wina gasteni gake ni yahe tari kwaja kwi mugomo na ndire wira haya ni ngwenda gucokeria ngatho muno muthuri unjukiragia muthenya uyu witagwo mukurima ekore murungaru anjiraga ndukirite ni tugwetereire nemenya gogiuka muno na njoke he pole murata wako etagwo Aporo ni marathikire baba wao ira na ndinahota ku attend to ndari na another kiria handu hangi ndirathiete ngai witu ro marathima na meke wega itananjiriria njuge muno hau uhoro wa kuhoya mbia ni hoyaga riu ri kairitu cold war na tathikiriria haha ni aru meigana manjiroreire haha managura kindu na kinya muci handu herwo thengio akamba kurio wagura atia wono no giki okay wagura atia na 90% ya arume matire mero ni magura wega nyaguthwo monagio ni akigu ni maguthwo ni wakonwo nona riu gukira gwakwa ri tau ni ndi muguri indo muno haria hegwitwo soko mujinga ngiharuruka ngiuma mugunda na andu soko mujinga ngai amurathime ndi mwendete atiriri ugikinya muciiri kai riu kanisi wagura atia mbaga ici wagura atia bebe ici wagura atia minji ici wagura atia ndauga indo icio ciothe ri ndagura 2,000 ukaigua ati ngai na ri kone ni wanengera ngithuke wa ngigi ingegura maita meri maici riu ri riu wikaga wega ni irio roka nacio ndugagiuke moko matheni riu ri he njira imwe nie ndi muguri indo na nditigaga kugura ni kwirwo uguo no kiria ndamenyire ni ati ndikauga ndagura atia
Na nä å kå rä rwo atä rä nona må ndå akwaragä rio kä rä te tondå no å reka atä no å rathogothwo no tondå nä å ramenya nä å rä rakara rä silent is the best weapon to fight the devil na devil kaingä rä nä aragia må no thä-inä wa andå ndaragia enja ya andå no arie mwena wa må thuri na no arie mwena wa må tumia but the best weapon to fight the devil is to shut up ningä rä he kä ndå wa matahe njä ra haha anjä ra ona å kä aria rä menyerera attitude nona attitude å raria atä a må thuri må rata wakwa å ragå rä ire må kaskati njega må no ä rathiä raneneha hanini mutumia aramä ruta aracokia irima na ciaroka nayo aramwä ra ngai anga å rä a å kå gå ragä ra nä arega kå må igana weciria å ndehere now the best weapon to fight that case is to shut up no gokä ra no geka atä a no gathiä o å cio akwä ra å guo no gakwä ra atä rä rä å rä gakå ngå rä ra kä ndå nä kä ma tondå tiwe wendaga gå kwä ra å guo nä kä pawa kä rä a kä renda må tigakorwo mwä na å iguithanio kä pawa kä u kä hå ragwo na gå kira koguo ngä aria å horo wa gå kira rä ndirauga å kire tondå wä må kä gu nä å kire na responsibility ciaku nä å kire na responsibility ciaku he må thuri he å ndå wauga haha kwini atä må tumia nä etia må thuri iria amwä ra må tinjä kere cai nä må nyue handå ha gå tinda å kä mwä tia rä ndå thondeke gaturungi kega gatarä iria må twarä re aume na rä rä kagå tarä iria å irä rathirire oro ira na kayå tarakiuga kayå tarakiuga ndeciria ndå rä na mbia na ongerera volume handå hau nona ndeciria ndå rä na kä na mbia no angä korwo wä nacio rä tå hei nä tukuoya iria ona nĩgetha ciana igĩå kä ra rĩ citigakä nyue kä the best way ya kå hoya mbea cia iri ruga turungi må twarä re harä metha-inä we nä woriumana kagå tarä iria å rarugä rwo turungi rä nä må ndå å rä a å menyerete gwä ka shopping tondå kwä andå kå rä athuri marä å ndå å cio nä maramenya indo igĩthira ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ thuri ũtoĩ gwĩka shopping nĩ kũrĩ maingĩ biũ atä no etirio rå mbeca cia iria nä wona haha mwä rä tu wetwo Grace akiuga athuri nä maremirwo nä wä ra atä rä kwä matoä å guo atä no erirwo ngugaga nä wä ra rä rä acati å cio rutia wa ngigä tiarutia wa ngigä nä ndagä kira wä ra wa ruti ya kå nina muku ndä kä rä a nä ndakira na ndiuma atä na mbara na arå mä arä må ikarä te na kå ngitä rai nä mona ndä na kä na tafadhali nä ho ngugaga atä rä rä nä wamenya må tumia angä menya responsibility yake na må thuri amenye responsibility argument nä ithiraga mä ciä na nä ho tå kwaragä ria ya hiki aya nini ameke hiko-inä må ndå amenye responsibility yake må ciä gwä tene må tanambia mbara tondå athuri kä rä a kä ratå ma merwo nä maremetwo nä wä ra nä å horo å cio you are the principal you are the head no bati kuhe andu aku irio as far as mwerekera na no warega no waremwo ona ketuga kure no waremwo no wanyita ubati kuhandu ndu ucio atia man kush wita muthuri he murata wako muno wa haria gacie ainaga atiriri mutumia wakwa ni mukuhi anginyite haha na ndĩraingĩra nduka-inĩ ndĩragũra kĩratũ na tondũ nĩ mũkuhĩ na andũ akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4 ũngĩona mũndũ ũrekĩra kĩratũ namba 8 mũkuhĩ nĩ mũgũrũki agacoka akoiga ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩkĩra kĩratũ Wednesday na nĩ gĩgũkũigana problem ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ kũnegena nĩ kĩratũ gĩkĩ wekĩra mũthenya wa mbere na ũgatũũra ũnegenaga ona ndũgagĩkĩra rĩngĩ gũtũũra na argument ĩmwe yani nĩ kũrĩ andũ kuma rĩrĩa mahikire nonsense matũũraga na argument ĩmwe tondũ nĩo onaga nĩyo njĩra njega ya kwataki
partner wake no ukorwo ni uguo but also no ukorwo ni he maundu mathiaga magicokagira ona ndakura ria mbere ndakwariria na ithe wangania haha na haha ri ndiraigua tora tuhitiria ingikono ithe wangania ndegutiga nyina wangania ndegutiga nari korwo ni ukugite atiriri ti ni uratuhitiria ni ureka atia ithe wa Njeri magirathi citu ikuite Tato tuhundaga ngirathi thitatu ciana ndimenyaga kana ni ciana ciuragaga kando riu no mwedia gioka gukuma mundu wakwa reke ngwire tukimwira ngirathi ni mbea cia ngirathi ureka atia urahoya no na njira ria uragerera mwana ni ingatwo thukuru ni oka ni agukora nawe ni umagarire na ni woka utai na mbeca tiga gwiciria mutumia wa muthuri guona thutha akoragwo akuite ATM wira waku ni kuharukia kandi tu ukagutha Bikanona wicirie no athie age bia ya kuguo ri mwire atiriri itha wa Mwangi ngai nie kai rucio gamba kurokania thukuru no uyu niki tamaka mwarimu mwiri ainuke atinda guku nie ruci ni gamba kurokania na kathukuru ngaririe mwarimu ambe atuhe kahinda to ni ndiramenya nduri na mbia niĩ wĩna mbeca nĩ ngũĩ tondũ ndũngĩreka mwana aingatwo aikare muciĩ ndũngĩreka mwana aikare muciĩ tamboreke ndĩkie na mũcijaribu kuma nĩndĩrangũma ndũngĩkũmĩka haya ngĩreke ndĩkie point yakwa it's a good way ya kuonia ona tondũ ndũrenda gũthiĩ rĩ wakoma atĩrĩ kana no ũkĩndeithie ũmũrokie ya muthuri akoiga ati ngai ngakiroka wira ngakiro ni handu raroka wira ni ngagithi kwira mwarimu atiriri ona mutheni athire wira umuthi tura expect yoke na mbeca koguo nathi no ari nduika na andu aya nini ko no mamenye kwaria ri na kwaraniria ri kwaraniria mutumia wakwa aranjiria atiriri ngai babareke gwire magucokete gukorwo na heho ma kai ni ta maguru ndaigua heho ni anekio ndenda gutinda na mubuto no uria nyendete guthi na skirt ciakwa no ru ungikira mithimo iraganda korwo mundu no one kibuti kiria gia kwarukia ri kimaguya thiini ri taru season ino niguo ifitaga no ri wagata kuona ringi mundu aragurira mundu kibuti akiwinde ariwa na hindi agatheka kamenya oro rimwe ni buti aretia he nundu arenda na ni ndaumagara ri wonana nayo ri ndonana nayo ngakatia ukagura ngarehe haya mbuthikiririe he haro emwe na ituraga riri ya ndu gukoma na nguo niguo no tukumeajia guku tukumiruira haha tia gutinda ukira mutumia ruta nguo aca umagara ukana kidufe kiria kinene kiorugari kiri no rugari peke akome mwigirire agiciruta ri ukora ritore mundu ndukoro mwiri ndukoro mwirite tapotige wa communicate uri orenda in a wise way nona no ndungira mutumia arute nguo na mwehumbiraga murengeti ungikugu mundu oneka ngemi mundu oneka ngemi niguo ni uria we na suka no wa sukari suka ni wagaga gutaruka no ugathira biu ukahana ta gicungi gia cai no urioha uma niki kugiria mutumia uyu ekire nguo ciothe ni gwikira tondu riri ndarenda ni oe nduri na mbia no ndarenda gukurohoro wa mirengeti tondu ni oe wigitumumu wenduonaga we niwe wonaga na gutikiru kiuruta kuhikio ni gitumumu gitionaga thina mucii we no we wonaga ne kuguri muthuri waku ri oe we gatinga ka mathina karuma oguo kamba guikia gitogo kiho na gitogo kiu giathira kia ndithuru kiu giathira riu gigaikara na gatogo gaka kangi gagutuma gitogo kiria gitigathire muthuri waku agikumenya wiki agikumenya oguo mawenu athira agikumenya oguo that's the end of you nawe na reke ngwire kaba mutumia amenye niguo muthuri ahana gukira muthuri amenye niguo mutumia ahana tondu muthuri
nĩacaragia otherwise na ihenya gũkĩra nĩtũgwetha otherwise thaa ici ingĩ atĩrĩrĩ oro warĩire otherwise mũthĩ ndarĩrĩrio twende twambe tũcovu mathĩna amĩkuti ũndũ ũngĩ atĩ kaba mũthuri mũtumia amenyete mũthuri wake nĩ wakuta ndogo gũkĩra mũthuri amenye rĩu hathiaga atĩrĩrĩ by the way na nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ mama ona hau hatũthiĩ hau ha nguo rĩ ũraingĩra na nguo rĩrĩ nĩkĩ kwaria ma ũkĩmenyaga biũ wĩra wao rĩrĩ tiga gũcoka point-inĩ ũtone ndamĩtheria nĩkĩ point-inĩ ĩyo tondũ nĩ ĩrehaga thĩna bado it's true ndamĩtheria it's one of the things ĩrĩa ĩrarehe arguments machine no nĩke haya kende perspective ino kurigana na topic ile twinayo muthenya wa umuthi twina ngucanio twina disagreement maundu maikaire wikaire twibaneire gutire mundu urenda kuigua rio papa cia guthie kuria fine ure ni gwithiaga ukiigira nigetha wikome na ni kuri maundu mangi magithiaga na mbere no maundu mau monge no mathie na mbere angikorwo nginya gukiaraniria muthenya tutinaraniria twina avoidance maundu ni tuhatire rungu rwa mugeka tureciria gwi sawa no generally ri gutire sawa tondu maundu mitu tutina communicate koguo kwa guthie na nginya stalking riki wa kira stalking ngora ngetheka ri wota gwicia ati ndatheka ni ura muraria wega ko akini taidi ndatheka no amatahe kuhe ngiri riu nuona niguo ndio ka mwanyita agikuhe we nyika aikie thimu-inĩ yakwa ngwĩciria nĩegũikara agikuhe we nyiki nĩkĩ wa matahe na nĩ arona twĩnayo ũrĩa atatũ nona ũrĩa rĩu mũkwaragia na niĩ ngatheka inyuĩ mũgeciria ndĩratheka nĩ tondũ ũrĩa nduĩkire carried away nĩ story cianyu no niĩ ndĩ kũraihu nĩ ta mũtumia ũrĩa warĩraga pastor akĩhunjia arĩra rĩ pastor gĩthomo gĩathira agĩcia mũtumia ũrĩa rĩ nĩ kwĩhũrĩrwo kwĩhagĩrĩrwo akĩmwĩra see me in the office agĩũka akĩmwĩra pastor ndikũrĩraga nĩ tondũ ũrĩa Ngai ndĩraigua Ngai nĩ nderu icio ciaku ngũroraga ngaririkana thenge yakwa yorire nona mwĩ kanitha ĩmwe no mũraihanĩrĩirie mũhaihanĩrĩirie atĩa nĩguo ndakũria ũyũ rĩ ekwaga gũthiĩ na nguo rĩki tondũ ũngĩkorwo kwĩ maũndũ maya mathiaga gwĩkwo kuo mũtiraiguithania mũrake na ũhoro wa nguo rĩ kĩariei aca nĩguo ngũgeretie kwa let me tell you he cũcũ wanjĩrire atĩrĩrĩ tene na niĩ ũndũ ũcio nĩ ndaranire a lot naguo ona mũngĩkahĩtania atĩa na mũthuri waku mwahaica ũrĩrĩ ũrĩrĩ thiaga wĩwe tawa no menye wĩra waguo ona ũngĩkorwo mũtiaranĩirie mweri mũgima tondũ hau noho anja yumaga cũcũ ũcio anjĩrire atĩa tondũ hau noho anja yuma anja ya disagreement anja ya mbeca anja ya gũkũrania yumaga ũrĩrĩ na niĩ anjĩra ũguo rĩ ndageririe gũthiĩ gwĩka practice nekire wega muno tondu anjĩrire ndĩ mĩaka 5 kĩhiko-inĩ na niĩ ndĩ na mĩaka 5 kĩhiko-inĩ na niĩ ndarĩ na thikithiki ciarĩo nyingĩ atĩ mũtumia ũgĩthiĩ ũrĩrĩ watinda ũkĩgiana na mũthuri waku ũkĩra ũnogete gũkũ moko mara nyingĩ nĩkĩo ũiguaga ndoigĩte haha ũngĩkenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga matumia mahũrwo thaa 9 cia ũtukũ nĩkĩ ũthire na nguo rĩrĩ ũtiũkĩra kũhoya handũ ha mũhoe nĩ mbara kũrega kũneana kĩnini tondũ ũrathiĩ gũtinda wandĩrĩire hau Jesus na mũthuri waku rĩ nĩ mũrakaru na ndũramũhingĩria mabataro marĩa me make niĩ kuma rĩrĩa nderirwo ũguo niĩ thigithigire ndarĩ nacio ngĩwatiga na niĩ mũciĩ ũkĩhona haya nĩ twetherio ũcio twarie ũhoro wa rĩrĩ kwaga kwaria maũndũ tondu andu makopaga na disagreement na tofauti ukirigana na kuria mundu umite he andu maragiriria kana bara guthie north kana guthie south kana nimo na he angi nao mahataga magakira ni thomeire counseling yes na Ngai agacoka kanjikira ugi na ni kuri counselors muno aingi maugaga tia kuhingira undu ngoro na agakuoti riri yes a problem spoken is half solved. Yeah? No nyende gukwira atirire kairitu gakwa thina wa mwana wakwa mũrwaru ri tiwega kuutwarira ndagitari wa ng'ombe nguo ni ndagitari yes no ni wa ng'ombe no wa ng'ombe kuria ri ni aingi muno thina wakwa nguo na wewe mutumia wakwa ri menya ni kuria uriku urariria hindi iriku niguo ndika ni turaiguithania uguo he kuria muruti mbeca muno ya no ni ena cio
atari akukiruta ku na hekuria mugathi muno na muthimi nacio bado riria atari no ti ati ndegukune no ni kwaga egukwaga gukune kiria gikoiganite kuringana na uria gwititie na ni kuri hindi nguneana ona itari mwitie mutumia akwaga kira tu akona ngiri 20 ni ciaingira thimu-ini nginya njuragia atiri Ngai ne thimo wahetia mundu wakwa kana niki kamwira aja mundu wakwa ni kurianira turarianira indo citu niguo na kwi hindi okuria ri ekumuria ati no ukorwo na matano unjikirie you get me koguo korwo ithui ari na aria ithe witu twamenyana ti ku understandana kumenyana korwo twamenyana niri njagirirwo kumwira ati ari gutiri undu ungikorwo ngoro thank you niri when niri njagirirwo kumwira atia na niri itagirirwo ni kumwira na njagirirwo kumwirira ha ni oru muno ko belittle muthuri ciana iho true muonia hati ndari undu no kaundu kau ri no umwire muri inyueri in a very wise way ona no mwire ora mwe mugunda kae wa karanja arakihutika akuria niki ndaraguriirwo ng'ombe riu ni arakiona ta turi andu ndaramenya ati utatiga ndakora nake ngwire mundu wakwa nie ngiui haria Ngai egukuhera mbia ona no kugura no ukugurira ng'ombe kiana ni I like it ndio kana muranyita handu ha kumutindo kimwate no ria rume maguriire akao ng'ombe ni guhetaga story he mutumia watigirwo supermarket ino yaheire haha ino ha Kimathi ita watea iyo yari ya Nakumatt downtown ni he mutumia watigirwo thiini ni murume na megukite shopping kwajia kuhea Asa mokite shopping on a Sunday ngari yao ri ikihitukwo ni ngari nene akimira mutumia akira muthuri nona ngari cia rume muthuri akimwa ati rona ngari cia rume muthuri akirira hau agikira ki magikinya supermarket nake ni mutumia mbeca mutumia akiingira nake muthuri agikura agicoka o mucii mutumia imari akihurira muthuri thimu kai wiku ndi mucii Ngai kohana atia kuo ni ngari cia rume ndui gukuitwo ni akihiri niyo gugutwarite ki no riu ri kaundu kare ni agikadrive na njira njega ona no wire muthuri atiriri that's my dream car na ni njuiririo karathimo you shall hallelujah no ndukamake kwaja ngari ni agukuruta point A to point B no riri he point you kinwikire atia he point you drive home this wisdom ya kwaraniria ri ni wa society wow na nikio nguciria ona mangucana na igaha gikaro kirengi kihiko ni kia ndu very mature ni kia mundu kumenya riri okuga atia no ukugira ha no rera na ni mahinda mariku tugithiaga na mbere gukuthindi wa Kabebe TV gakehoka ata hari ukaundu urataha hari ukaundu uraikara thi ugakirikiria tondu bottom line ndigũcihe mũndũ hikanagia aingĩre war zone by the way ndigũcihe mũndũ hikanagia aigue take tarĩ kwarĩ kwame kana tarĩ mũtũre mũrutanĩire mĩcinga ũguo kwĩna thayũ nĩ ũkorwo gwĩ kwega mũno thikara tũgĩthiĩ na mbere no gũkũnengeria cekeri ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill ya 570 3131 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 na nĩ kũgera harĩa thĩinĩ wa 570 3131 nawe ũkwĩhotania ciringi 300 300,000 Kenyan shillings muhotani witu waka na ngumunegeria kahinda gatari kuraihu koguo no ukorwo ni gukwihotanira na ni njira huthu muno makiria haria hothe uri you can be the winner na ukorwo kiamukira cekeri ciaku wi muhotani witu waka na tuthiete na mbere o wega ndrona mawoni maku ni maingi muno kure mwena wa Facebook no gwithi na mbere ngimaraga no ogwenda kuria tiriri Queen Mary haria hakinya
kwa kuiguithania guku ru inywe riri ni mwaremwo ni mwaga tukiuge ni mwaga wisdom kana hi disagreement ici ni ikiritie njano hihi ni undu wa kwaga guciaririria haria hakinya riu hethwo mundu wa gatatu ethagwo atia na no you know tondu nake hauta guka kwagiriria maundu kana mathuke biu ni mutarani of course na mutarani wina uigiririki tondu kuri angi oguo roiga moka gugithukia agakorwo ni aracaidi na mwena umwe abati gukorwo very neutral na hau he hindi ndoigite atiriri njana ni nguga of late aithu atarani ni tukoretwo na thina muingi muno wa gutara the accuser kana mu accused ubati ku deal with both if possible tondu haha urathie gutara mu accused ri the accuser ri na ringi ndara accuser na niwe kwenda ara accuser na ni ta maundu mau man kuci araririria na ndira ma support muno by the way ri ni ahatindikwo ni atindikirwo ni aririo miario itari na gwaka no kumomora mundu ucio akaenda kugutha mundu kana mundu ucio akaenda gukweherera agathie na agathie rĩu ni maraguangia tukuo rĩu ucio watigire mutumia supermarket ri urakora muthuri ni oire kabagi mani akura mani athie na ni kaundu kani o iria rĩrĩa tukugaga no tondu ndunamenya ni horo igira na ni ati oroigira ũgũburia ciũndũ ũcio ati ari mundu ucio akuo ũndũ ucio no ritu rĩu gakora mundu uyu wa kiuso watigwo ri ni oka ni akwira ni kwini mire ndiratigi mundu uyu ire aroire bagi na reka atia na rathi ni mani ugutara mundu ucio no ru wa mutara wa mwira atia na ndunatara the accuser uria mu accuser ni ni wenda kumenya niki kirathumite accuse uyu ungihotekeka ri man kucio tano ndona ni guthira ni ngwenda guthie tiga guthie kwehera no ni kire ni ruo ndiraigua ikara hatwandiririe ndeto eno no reke ithie ni kuina thiri ona ugithia na menya ni horathiira kire kiratuma thiire ni andu aya mokaga counseling ageciria thina wa miaka 7 ri ni ukuninwo na ndagika 20 iria roka kwaririo you can orona ugacoka taru ni ndehagia counseling ni irehagwo ndagika 45 ndehagia 4,000 yes nona na ukaigua mundu anjirite atiriri kai ni nyingi muno ni nguga ni 5 riu ri ndui ndingimwira ati nduikeigirira macio 5 metha iguru gwaku magutare ndui ndingimwira uguo nona ndingimwira uguo no niguo ndamwira na ngoro no ndinaruta no ndinaruta ki ciugo icio na kanua they are not verbal uria ndenda kuga ni atiriri ni aigana marumanaga uguo riu ndauga arora murume uguo kaiga kayo no mukamo atari na ndanaria ndio kanona niguo koguo riu muthenya mugi megutira ke mutiriti ta ng'ombe you see ni aro meigana monaga mutumia wao ethamba muria akauga na ngoro wathio maraya niguo ndio kanona na agakira na koguo ri ndegũtiriti mutumia ucio kuma hau ta mutumia wake ringi ekumutirita mundu wathio mara no ndanaria no ekumutiriti uguo tondu niguo amwikirire ki amwikirire meciria-ini njire eroreria kwa ikira nai meciria-ini ta kindu kiagiriru kindu kiega tiga kurora mwenzako ta kindu kiarehwo ni nyau nyumba you know ikuritie kuma na nja tie kanona tondu korwo ni muru ri kiuragikana wewe mwega ri niki ureka nake no ngikorwo ni urahota kumukiririria muthi mukarera ciana tiga kuga atiriri na kwira andu menya na ngoro no kire ate uyu arikia kunderera ici ciana no guthie ngeka ati kana uyu tuikaraga nake ni undu wa ciana riu reke nguthekie giikare miaka yo 7 ciana ikurerwo ri nyone uiritu uria wari naguo kirizo ni uguo ri we ugakorwo ku because as we grow priority changes maundu ni magarurukaga nona vitu huchenjanga vindu vichenjanga na riu andu aitu ni mamenye na mamenye na ngoro mundu waku ahana uria umuigite meciria-ini maku mundu waku ndahana uguo thambite agekira nguo ahana uria mukuire from the word go tuna kiuria haha aya hena ni kiraihu ni nguthoma good morning I'm married so venye ex-wife alisikia bwana ameoa alipeleka mtoto kwa kina mzee koguo gwiciria ahika kundu kwari na mutumia
na mwana na magatiga muthuri wake nĩ matiganĩte no rĩu ahikio rĩ mutumia wa tene nĩ oire mwana agĩtwara kwa muthuri. Sijui kama alikuwa nataka ndio amrudie ama mimi nilichukua huyo mtoto ndiye nakaa na yeye, but mama yake hunitusi daily na hataki kuchukua mtoto. Ndio kana nyina wa mutumia ule adioi. After nilimblock anaenda mahali mimi nafanya job, anasema nilisnatch mzee wake, anaenda kwenye habi anafanya kazi, anasema ati aliwachwa kwa nyumba, but on my side nisichunguza nikajua walikuwa wameachana. Kuna siku mzee hakukuja kwa nyumba. Sasa huyo ex-wife alikuwa ananitext akaniambia mzee ako huko. So mimi niliona kama huyu mzee ni kama bado haja get over huyo first wife. Niliadmit hiyo mambo kwa familia yake, akaulizwa akasema ati wameachana na huyo for good, hata anajua mimi. Kuna mambo tuliongea na akasema hatarudia, but venye tunaenda inarudia one by one. Nikimuuliza anasema tu pole, arero sorry. Now my question is, hii ni relationship itawaka kweli ama mimi ndio nitakuwa wasted? Watigwo tigika. Botige. Rĩu hena mutumia ũrĩa wathire, hena mwana, hena mutumia ũhikĩte na hena muthuri. Tareke ndimucokerie kiuria kiu na njĩra ĩiga igũrũ hanini. Nĩguo. Na ndinoiga atĩ mũtinacokia. No nĩ Paulo akorire Priscilla na Aquila. Makiruta na ũhoro wa Ngai. Bible ĩkoiga marutanaga wega biũ na hatirĩ andũ mahĩtagia. No Apollo amarora akimera ukai tuthi na inyuĩ gwitũ ngamuruti ũhoro wa Ngai na njĩra ya ũgĩ makĩria. No igua harĩa hatirĩ andũ mekũhĩtagia. Kainjokie kĩũria kĩu na njĩra ya ũgĩ makĩria. Ũngĩnyita ngirĩ ũguo rĩ ĩ guoko-inĩ kwao gwakwa ũngĩenda kũmĩũraga rĩ neighbor waku no amenye. Ũngĩenda kũmĩrekia yũmbũke nĩkũmenya nĩ ekũrekia na ĩke na emenye. Koguo itua rĩa kũraga na kũmĩiga muoyo rĩ rĩha itua rĩa kũmenya kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũikara ka gĩtigũikara rĩ gĩtirĩ moko-inĩ maithuĩ counselors. Nĩ moko-inĩ mao. Thank you. Nĩ moko-inĩ maku. Ũngĩigua nĩ ũkũmĩrĩria thĩna ũcio rĩ Ngai akũrathime. He handũ augĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo wetirwo wĩ ngombo rĩ ikara wĩ ngombo. No ũngĩona gacĩra ga gũkũruta ngombo-inĩ rĩ nĩ wega ũkagere. Nĩ First Corinthians ona tũtirĩ twathoma Bible-inĩ wĩra inyuĩ tigai gũtinda mũkĩndengeria. First Corinthians chapter 7 rĩ chapter 7 verse 20 yugaga wega no mũndũ aikare o ta ũrĩa ũhoro wake watarie hĩndĩ ĩrĩa etirwo. Ũngĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wetirwo warĩ ngombo rĩ tiga kũria, no ningĩ ũngĩona njĩra ya kuma ũkombo-inĩ rĩ no wega ũmĩgerete. Nao tũngĩkorwo wona gathĩna nĩ ũkauma kũu, wona gathĩna ũkauma kũu rĩ nyonia nĩ kũgathiĩ ũkore gũtarĩ na thĩna. Hatirĩ. No one is 100%. Gutire. Mutumia ũmwe atuire ahũragwo nĩ mũrũme. Nona mwĩrĩ kũhũrwo rũhĩ ndarahũrwo haro nene nĩ arakaraga mũno na kũgũthwo kuma nyoko ya kĩrĩa gĩthũri. Rwĩ matharau mũno. Nĩ kanona kũgũthanio guo na ciana iho akĩũra agĩthi gwa Queen. Athi gwa Queen rĩ na kĩrĩa capa magĩeterera mũthuri wa Queen oke. Mũthuri wa Queen oka rĩ akĩra mũtumia ũcio haiya kawĩ gũkũ njũkire ndauga njũke ndarĩrĩre gũkũ ona ko ngũikara kiumia kĩmwe ndũre ithe wa John kana nĩ agũcenjia kĩmwe nĩ kũrarĩrĩra. Nake hĩndĩ ĩyo mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ agĩrĩte irio kitchen, irio ciigĩrwo metha-inĩ rĩ mũthuri agĩũkĩra agĩikarĩra mũgeni ũrĩa mũtumia ũrĩa mũgeni akĩmũra ni nani gũkũ rĩ ndĩaga nyitĩtwo tunathimo ketabe ndĩaga nyitĩtwo. Hello, good morning. Hello. Ũhoro waku? Hello. Good morning. Hello. Nĩ wanjigua? Ndĩtagwo Wairimu kuma Nyahururu. Nĩguo Wairimu. Ũria kĩũria gĩaku? Niĩ mũthuri wakwa nĩ mũkiri mũno ti mwaria. No auma wĩra rĩ wokaga tũkamba tũgakira guota ndagĩka 30 ngamũria wakĩhana wĩra ũhana atĩa watinda atĩa. Nĩguo. No rĩu we ti mwaria no akĩaria nĩ ũiguaga thaa ingĩ akĩaria
agagukuma agakwarĩria yani nginya ũkamũria ũnititaga atĩ ata itarĩ mũtumia rĩu mũndũ ũcio kũringana na ũguo aragũkũma rĩ ũguo arakwarĩria oka ndarĩ yani araria mũno na no ũmwarĩirie na wamũria agakwĩra no akwendete mũthuri ũcio no akwendete kana nĩ akũhenia agũkũma hingo ciothe agũkũma hingo ciothe aca ti hingo ciothe no akorwo mũrakaru ndiũĩ kana nĩ mũrakaru rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa kũhana nĩ ngatho ikara thĩinĩ wa mũtambo nĩ ũgũcokerio. Haya, hello. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Ndaigua kameme mwena manikuci harĩa ndaigua kĩrĩra kĩu kĩega mũno. Nĩ kĩega mũno na no nyende kũũria ciũria. Ũria. Ndĩna mũtumia. Ciragwo ũtukũ ciragwo na ũtukũ. Nĩguo. Ndĩna mũtumia. No tũgianganĩte nake mũno. Mũkagiangana. Na no nyende kĩrĩra kĩu kĩarĩrĩrio hau. Ndamũhikirie na mwana. No ndioĩ. Nĩ ndoĩ nĩanjĩrĩte namo. Nĩakwĩrĩte. No nĩ tũikara mũno kahinda kanene mũno. Nĩ tũikaraga kũndũ gwĩtagwo Gĩkambura. Kũ? Gĩkambura. Gĩkambura akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa kĩangenirie rĩ nĩ ndagĩa mwana ũcio niĩ ndio ndionete mwana tondũ ndiagĩthiĩte. Koguo nĩakwĩra na mwana no ndũrona mwana. Ndirona mwana. Nĩ wega. Ndagĩka ya mũico rĩ akĩnjĩra nĩakenaga mũno nĩ mwana ũcio acokire kwao acokire ahanire andũ ao. Ahana andũ ao rĩ ndagĩka ya mũico mwana ũyũ maciarĩte na mũrũ wa nyina. Haya kuma hau rĩ niĩ ndiatuire cira. Niĩ ndoka tũikaraga mũrũ wa nyina ũcio oka na gũkũ kũrutaga wĩra. Nĩguo. Na njĩra ndagĩka ya mũico ndamakoragwo kanyũmba. Mena mũrũ wa nyina. Mena mũrũ wa nyina. Kanjĩra ko nĩwe hathiaga. Niĩ ndĩramwarĩria. No nĩ ndakĩaririe na andũ. Tondũ ndiarĩ thiri. Haya, kĩo ndĩna ciũria igĩrĩ. Nĩwe ũgũkwĩra mwana magĩa na mũrũ wa nyina kana nĩ kũmenya ũkũmenya na njĩra. Ũkũmenya na njĩra ingĩ. Ndĩramenyire na njĩra ingĩ. No wanjĩra atĩrĩrĩ. No kaĩ mwana ũcio rĩrĩa ũkamuona rĩ. O nĩ ahana andũ aitũ. Acokire na gwitũ na akĩhana ng'ania. Kahinda. Rĩu naigua rĩu ndiagĩtigire shughuli nyingĩ na kĩ. Nĩguo. Na akĩnjĩra koguo ũngĩkamuona rĩ ndũkanarigwo nĩ atĩa hihi tondũ no wĩcirie ũ. Nĩ ngatho. Nĩ ikara thĩinĩ wa mũtambo tũgĩkũhe mawataro itu magĩkũhe mawoni mao. Mahe mawoni mao. Nĩguo. Haya. Mũirĩtu ũrĩa wa mbere rĩ. Ũrĩa wa araiga mũthuri wake nĩ mũkiri. Na nĩ ma no korwo nĩ gũgĩciarwo kana agagĩkũra arĩ iũndũ-inĩ iria cikĩmũkiria kĩhiko-inĩ kĩarĩ na mbara kĩa aciari ake kana rĩngĩ kũrĩa arutaga wĩra rĩ itindo cia mũndũ ũyũ igatũma mũthuri ũyũ akorwo somehow harsh. Twĩ hamwe tondũ rĩngĩ wĩra wake rĩ ti wĩra wa gũthaitha andũ a ofici, nĩ wĩra wa makanika, nĩ wĩra wa gĩkomba, nĩ wĩra wa gũkua mĩrigo, nĩ wĩra wake environment gatuma mũndũ ũyũ somehow nake rĩ mahakara aruta na kũra wĩra-inĩ rĩ akamagĩcokia gwake. Mũtumia ũyũ niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũthuri ũcio we nĩ akwĩraga na kanua gake nĩ akwendete na nĩ ma we wamuoire arĩ o mũkiri. Ke andũ aingĩ makiraga no mũrigĩrĩrio-inĩ wa ũhoro makaria. Mũnyiti ũrĩa tũkugaga nĩwe kũ-make mũndũ waku ũrĩa ũngĩenda aikare. Nĩ ũikaraga thĩ na ũgakĩmũria kakona mbara to mũtumia nĩ ariga atĩ nĩ amũragia na ũgakora mũthuri ũcio nginya nĩ agira ona ndanamũcokeria no roba sada nĩ ageka atĩa akamũkũmania. Gũkũma nĩ gũkaga na njĩra nyingĩ tondũ mĩonere yakwa tiyo yaku.
na mionere yakwa tiyo ya muthuri wakwa hihi nie ngirathi no ihaha ni ni nguna ira itu tondu metha iguru no muthuri wakwa kingi ni ari gwatiri why are you tondu we tiguonaga maundu koguo nie no njire my sisters gatiriri gukira kwa muthuri tukuga ni muru no akirio ni maundu maria ara experience na naku na bado agukume o iguru ria maundu mau aratinda koguo ni wega mugakoragwo na giikaro maita mario maingi kwenda kumenya wira uria arutaga ri uthiaga atia andu ario atindanaga na uri andu aria atindaga na uri ni andu a githemba kiriku to no akorwo atindaga na andu agikuma na magakumana nake agikinya muci agakora kaundu karia kwenda gutiritwo wega ni kaga agagikorwo agikuma mutumia uyu so ndingimwira akue ngoro ati ahane ta egutebebia kihigo giake kinyite oguo muthuri ucio waku mu understand na gukira gwake no hote kumwariria na nigetha hote kumenya kiria kimugia Mankush tunakiuria giake ari na ni kiuria very critical ani amenya mutumia wake magite mwana wa mbere na muru wa nyina guki approach na njira ino juge gwiciuria itari aja no ajari ni ihinda time ikanona he mundu enda kuhikia Waithera wa nyina wa John na ni mari ndugu muno na Waithera wa nyina wa John Waithera wa nyina wa John ri akimurega riu mundu ucio athia bara agikaga atia kiaragiria akiaragiria keke muge kiuria nyina atiriri niki gitumaga muthuri ucio athia kiaragiria uguo nyina akira ke enda kuikia Waithera nyina John Waithera nyina John amurega ri riu anjirie kuyariria athia ke kiuga kai uguo ni uruwe maria njira ya guthie thoko ri agicemania na muthuri barabara arathia karugama koiga akinya makinya me akinya mathatu ni andu nimamumenyerire eragwo muthuri wa mbu kiuria atiriri mami muthuri ucio ni kirato mathia kiugaga mbu nyina ake mucio ni wahikirie Waithera wa nyina wa John riu haha ri he waregirwo ni Waithera wa nyina wa John athia agikaga atia kiaragiria he wahikirie Waithera wa nyina wa John aigaga athia agikaga atia akiugaga mbu riu tondu muri ataranire magirirwo ni gwika atia riu acio riu haha nie ndi mutaranire ni kuga ni athi na mbere kuga mbu tondu muikari thambo mutegetina ri no we thambo kirere no kire thambo ikaga atia nake ona ni athi akiyaragiria no ko no ahote ri no erute no rio rauga mbu one thina uria ngekire ki ungiamukorire mundurume uyu ri thina wake ti mutumia na thina wake ti muru wa nyina na mutumia ona kana mwana uria waciarirwo thina wake ni kumenya wanyita no he muthuri ungi uhikitie mutumia wina ciana 4 na tuciake ciothe ciana 4 na ni maraciarire kamwe na ciana iria 4 ri ti cia ithe omwe ni ambia rore thina uriku ta ni ambia ahinga maitho gwake ambia rore thina uriku ucio thina uria na ni hari muthuri ungi hey we ni murata wakwa ari mucaina ari tukiriki ari mucaina Chinese makirwo atiriri mundu wina ciana 5 ri ni egucoka guteithio ni thirikari na mucaina uyu ri ari na tuna no ni aciarite kangija atanahikio riku uyu akira mutumia wake atirire kengire kana ndaciarite njai nigetha tuteithio ni thirika akirwo ni mutumia wake githie agicoka ri akorire twana twiri please akiuria mutumia kai tu tungi twitu akimwana tu tuyirirwo ni ene you can do no I get there yeah Tuikira Mankush niguthigithigi shua muthuri uyu we wina thina ucio tiga kuutara tari thina niguo
Owe ni kirathimo. Yes. In this guide. Niguo. Blessing in disguise. Blessing in disguise. Tuige. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndakena ni tondu uria twatindania na inyuĩ. Namba yakwa ya thimu ni undu wa kuhe ikiria mbeca. Ni 07 Dako watheka ringi ni ukuhera 0723 905852. Money is a reward after solving somebody's problem. That's true. If I have solved your problem, please pay me. Haya. 0723 905852. Na Sunday tugacemania kanitha-inĩ wa Bruce Spring. Bruce Spring Hotel nĩ kuo ngoragwo ngĩthomithia na nĩ kuo ndaranagira. Bruce Spring Hotel Joyce Center where everybody is somebody and Jesus Christ is the Lord. Notiga kuhurira thimu we Queen Mary turikirie ngenete umuthi ri umuthi ndakena for one gukorwo na Mankush tondu tutikire twatukanira guku Kameme na ni wega ni wangenia Mankush by the way tondu utarani waku na nie ni gukena muno mwiroreri ni tondu woguo twanyitanira no nginya twaranirie nigetha twake micii na ni wega guikara tukiranaga maundu mau nigetha we wi hau raigua gukua ngoro we wi hau renda kuma kihiko giaku tiga nyita mundu ucio wi nake wega ni tondu twarikanira gutiri mundu 100% ndungigitura thamaga micii 10 ati nginya ukona waku gutiri waku we waku niwe wina niwe engoro-ini yaku umutue uria we urenda ikare riu nie ungienda kunyona ndigukiga gugitumirwo bia no icio uratumirwo menye to twigayana tondu tuma nawe studio ni njaga nie gikuhe no ti njaga gugitumirwo 0725 873074 na nitugicemanagiria kura mothoni-ini kana mohiki-ini ngiruta wira wa MC kana gutinia keki na ningoragwo na ofici haria Ruiru Kimbo next to Nibs College hau hetagwo Center ofisi ya utarani. Asanteni sana. Thank you muno na murathimwo na no matuma tucio ti thina wanyu o mundu ena thimu yake. Aya gatho muno ni gatho kuria tari turucire rwa umuthi gakihoka tuguo Queen Mary akiuga he kaundu wakioya geria kurora maundu na njira tofauti kenda kwa muno ni ugi wisdom kuoya maundu na kumaria na njira ya ugi na tukiinikiriria muhotani witu niwe tukera gutuga na ciringi ciake 300 wa kana ugwitwo Moses Wachira ni wogeretie munyaka kuria gwa 5703131 account ni makandika kiugo jaza na gekira ciringi 99 na akiagikorwa kiri muhotani wa ciringi 300 tukiinikiriria tabarira itu Wednesday ya umuthi hau naho tugwikira gaturumo no ona tugigithie tukiumagara gakuririkania thayo haria hothe turi tuthina mbere na gukiga thayo na tuthina mbere na kuhoera bururi uyu witu nigetha tukione mogaruruku na tuthina mbere na guikara wega gagito Nonsizi mwari wangethe tabarira tukone mmenekagiria na muruna wakwa mundu gwitwo Maina Kihumo ni ngatho cia mwanya muno makiria onawe muno mwiroreri ni gukinyitanira na ithui na timu itu yothe turokane muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday no ukorwo na thayo wa Ngai utamenye korwo tari uikarie ngoro yaku na urori magukumie tunane muthenya wa rucio. Kameme TV, muthegi wa ruriri.